Ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra ũregani mũnene ũrĩa watho ũyũ watũngirio nĩ mũingĩ wa bũrũri. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget thĩinĩ wa mbunge nĩeranĩire thirikari nĩ ĩbangĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru gũtigĩrĩra bũrũri ndũrĩ ũgwati-inĩ o wothe. Mbeca cia iria tũtikũrenga. Mbeca ingĩ tũrekĩrĩte cia Cherry Fund nĩ tuongereire birioni igĩrĩ cia kahũa tũtikũrenga. Mathirĩ ma kahũa nĩ tũrambĩrĩirie gacĩra ga kũmarĩha. Arĩmi a kahũa mathirĩ marĩa merĩga audit tuonire nĩ birioni 8.6. Nĩ tũraheanĩte birioni cia mbere igĩrĩ onacio nĩ ngũ make sure nĩ igũikara nĩguo tũrĩhĩre arĩmi a kahũa mathirĩ mao nĩguo meherere mĩrigo ya gũtuagĩra mathirĩ kahũa. Ndĩndĩ augĩte thirikari nĩ ĩkũnyihia mahũthĩro mayo na mũigana wa ciringi birioni 177 nĩguo gũtwarana na mahinda gũkũ ĩgĩkomba mbeca makĩria gũthinga mahoro marĩa maratigirwo thutha wa gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna. Tũtikongererwo mũcara nginya tũkarĩkia tamu. Na niĩ ngĩũrio na tũgĩthiĩ tamu ĩno ĩngĩ, mũmbunge rĩu arivaicĩrwo mũcara ũkake thĩ hanini nĩguo mũndũ rĩu agethaga gĩtĩ akĩmenyaga mũcara wĩ thĩ, mũndũ agokaga akĩmenyaga nĩ gũtungata kana nĩ atĩa. No harĩa rĩu kũmacenjeria me haha gatagatĩ no magĩte bebe hanini, no mũndũ akĩriniwĩrwo term bũrũri ũgĩe na kwaranĩria na twambunge twaranĩrie thirikari itũ igana atĩa. Thirikari ĩndĩ ĩrĩ andũ anene aingĩ othe rĩ tuone kana nĩ magĩrĩire. Hamwe na maũndũ marĩa Ndĩndĩ atarĩirie thirikari ĩgwĩkĩrĩra makĩria nĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi kũrĩa ciringi birioni 10 cigĩtwo keheri-inĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa ũheani wa bataraitha ya raithi. Mbeca cia fertilizer nĩguo fertilizer ĩgũrwo na bei ya thĩ onacio tũtikũrenga tondũ nĩ tũkwenda ona tũkĩrengaga maũndũ marĩa mena bata mũno harĩ economy ya bũrũri maikare marĩ o hau maitũ no meterere. Akĩaria ciĩgiĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, Ndĩndĩ augĩte thirikari nĩ ĩgũkindĩra wĩra wa gũtũũra arutani a junior secondary na ũndũ ũmwe na arigitani arĩa makoretwo rungu rwa mũtaratara wa internship. I want to assure all our JSS interns while still here in Wajengi, where there are also JSS interns, we will start with them, and in the budget we must provide for their money to be confirmed on permanent and pensionable terms. Mendekithia maya ma Ndĩndĩ nĩ matanyĩtwo kwarĩrĩrio nĩ mbunge ya bũrũri mbere ya mahĩtũkĩtio na matuĩke watho. Tũranie ciũria, ti ithuĩ tũrĩ atongoria, tabarĩra ĩno ĩthiĩ na Kenya kũrania ciũria nĩguo twethe anja ya bũrũri wa Kenya twĩ hamwe. Thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, thirikari ĩrarongoreirie kũngania ciringi birioni 346 makĩria kumana na nyongerera cia magoti no mũingĩ wa bũrũri ũrarega. Njoroshe makofi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Yai.